Kiharo-ini kia mubira wa maguru gia Kanjuruhan mwena wa Malang gicigirira-ini kia iria kia Java bururi-ini wa Indonesia nikuo mutino uyu uhanikite na gucungirira ikuo cia andu 129 riria andu ingi 180 maratangirwo thibitari-ini. Mutino uyu uhanikite thutha wa mashindano ma mubira wa maguru gatagati ga timu cia Arema FC na Persebaya Surabaya. Mashabiki ya timu ya Arema maraumurukire na kuingira kiharo-ini thutha wa timu ya kuhotwo na bao 2-3 ni timu ya Persebaya Surabaya. Maafitha a borithi maugite maraikiria mashabiki aya ndogo ya goita maithori thutha wa gutumura ngahiha, undu uria ucungiriirie murangano kirumaniririo wa andu. Rigi nene ya bururi uyu ni irugamitio kwa ihinda riri ngwataniro ya kuramata mubira wa maguru ya bururi uyu irugametie timu ya Arema FC na kwambika uthuthuria. President wa bururi uyu Joko Widodo ni athanite uthuthuria wambiririo. Bururi wa Indonesia ni umwe wa mabũrũri maria makoragwo na andu aingi muno uri na milioni 270. Mwena uria mutino uyu uhanikiire ukoragwo na aikari na mashabiki aingi a mubira wa maguru. Riri ti rita ria mbere ngucanio iria yumirie kiharu-ini kia mubira bũrũri-ini wa Indonesia na gucungiriria ikuo cia eroreri hamwe na mashabiki. Handũ-ini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa ni Mwangi wa Maina.